Mwaka muhituku igoti inene niriambire kurugamia kurehwo kwa irio cia GMO guku bururi-ini, itua riria riacungiriirie munene wa watho kwerekeria mateta ma kuregana na itua riri igoti-ini ria gucokia macira riko. Mendekithia-ini make, munene wa watho augire mucirithania Mugure Thande ni atianiirie mitaratara iria iriho ya kunyabara mihang'o ya kurehe irio cia GMO guku bururi-ini. No riu igoti niritianiirie wendi wa thirikari rikiuga ihoya riri ritire na muthingi na mawoni ma muingi matia kuruhanirio matua maya magikinyanirio. Niguo igoti rirugamie kurehwo kwa irio cia GMO bururi-ini, ikundi gia kurwirira ihoto cia muingi gia Kenya Peasants nikio kiambire kuhanda cira gikiregana na irio cia GMO, na koguo igoti no riheanire mwerekera wona cira uyu wathikiririo na gutwithanio. Umwe wa itumi iria thirikari kugerera munene wa watho yaheanite ikienda irio cia GMO citikirio na itemiriria irio ci ikunyita hari kung'ethanira na unyihu wa irio thina uria ukoretwo ukigumira bururi mahinda kwa mahinda. Na nia yangu ni kuondoa kabisa matatizo ya kwamba miaka 60 baada ya sisi kuwa nchi huru bado kuna Wakenya wanalala njaa. Oho igitetera ihoya riri, thirikari no yaugire itua ria igoti inene ritiumanite na wira kana uthuthuria o wothe ukonainie na science, kuria ningi itua riri riingiriire wiathi na kihoto kia Akenya aria mena matanya ma gwikuruhania thuguri-ini ya irio cia GMO. Mimi mwenyewe I am a scientist. Yeah? Scientists wote wa taifa letu la Kenya, every university in Kenya, every scientist in Kenya wanakubali ya kwamba GMO haina matatizo yoyote. Mweri-ini wa 10 mwaka muhituku nirio President William Ruto eheririe mukana wa irio cia GMO bururi-ini thutha wa miaka 10. Uyu ari umwe wa maria thirikari yendekithitie niguo kuhitana na ng'aragu bururi-ini. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege.